Koguo nĩ wega ũthiĩ wĩyonere njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, na maugaga atĩ because smoother milking starts with a gentler touch. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha ngorwo ngĩ-introduce mũgeni waku, mũgeni wakwa na waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ, nĩ wega ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna. Mũndũ ũgwĩtwo Susan Kuria, good morning, asante sana. Elijah Kimani wa Kandara, thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, asante sana. Pius, thengiũ, ngatho mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo DJ Kamoko 254, asante sana. Elizabeth Kiogora wĩ mwena wa Magumu Kĩnangobu, thengiũ mũno makĩria. Mike Sam Kamau Musenangu, good morning. We Gatundu South, good morning sana. Anthony K. James, asante sana. Thengiũ mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Anthony K. James, asante. Purity Puri Mwas, good morning. Jackson Muiruri, inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ mũno makĩria. Mũndũ gwĩtwo Brian Ochuru, mũndũ gwĩtwo Kĩhoi Elizabeth Wangari wa Gĩthĩi, inyuothe mũratwarana hamwe na ithuĩ. Ndũmĩrĩri nĩ nyingĩ mũno makĩria na tũkamũcokeria ngatho nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ na gũtũcagũra. Kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tũraingĩra ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthia na no wega tũkorwo tũkĩmũrĩka ũrĩa maũndũ matariĩ, ũhoro wĩgiĩ gĩthomo, ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya gĩthomo, mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩria marathiĩ na mbere hoka nĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, na thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtũteithĩrĩria gũtaũkwo marĩa mothe marathiĩ na mbere nĩ Dr. Paul Wanjohi. Ti mũgeni tũkoragwo nake, nĩ mũtaramu wĩgiĩ maũndũ megiĩ gĩthomo no mũigi kĩgĩna UASA. Nĩ atũteithagĩrĩria mũno gũtaũkwo marĩa marathiĩ na mbere, marĩa marakunũka, marĩa tũraremwo nĩ gũgũtarĩria we mwĩroreri wa Kameme TV, na agatũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩgũtarĩria na njĩra njega mũno makĩria. Daktari, good morning. Good morning, mwarĩ wa Chege. Ũhoro waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ? Nĩ mwega mũno, Mũmbi. Na njuge nĩ ngatho nĩ kũnjĩta gũkũ kwa station ĩno twendete mũno. Na ũhe kanya gaka nyambe ngeithie arĩa othe matwĩroreire mũno. Nĩ ndagerera handũ hetagwo Sharp Education Center mwena wa Embakasi na manjĩra ndakinya aciari arĩa itanageithia ndĩmere nĩ mageithio makĩria na manjĩra arĩa twacemania, tondũ twacemania na kĩndũ ta aciari ta 30, manjĩra ndehere mwarĩ wa Chege ngeithi ciao cia Na nĩ gĩcicio. Mwarĩ wa Chege ndũnahĩtia. Nĩ wanyita icio? Nĩ ndanyita Koguo nao icio. Arĩa angĩ othe matwĩroreire o harĩa makorwo me thĩinĩ wa bũrũri witũ makorwo moĩ atĩ akorwo he mũndũ ũtaramenya twĩ on air ndagĩka ĩno, ere neighbor yake na ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ atĩ rĩu maũndũ ma gĩthomo mũthĩ megũthathaũrwo wega na mamanyite na nginya makene othe. Yes. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Hena maũndũ maingĩ mũno ingĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria hamwe nawe, ũkorwo ũgĩtũtarĩria, no mbere ya tũrikĩire mau mothe rĩ, mũthenya wa ira rĩ, hena bill kana watho ũratwarirwo thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri ĩrĩa ĩrendaga kũnyitĩrĩra mathomo ma informal schools marĩa makoragwo magĩteithĩrĩria arutwo arĩa matehotete. Na watho ũyũ rĩ, ũrasponsetwo nĩ mũmbunge wa Mathare Anthony Oluoch. Tũteithĩrĩrie gũtaũkwo mũno makĩria megiĩ bill ĩno na ĩgũteithĩrĩria nĩ ta ambunge aingĩ nĩ maronekanire gũkorwo makĩmĩthukĩra ũritũ. Nĩ thengi mũno, Mũmbi, na njuge nĩ warehe kĩũndũ kĩega mũno tondũ andũ aingĩ matinakorwo magĩtaũkĩrwo ũhoro wa bill ĩyo ĩratwarĩtwo mbunge ira. Mbere twĩre mũmbunge wa Mathare na kamĩtĩ yothe ya gĩthomo ĩrĩa ĩrĩ mbunge nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwamũkĩra bill ĩyo, na rĩu ĩrĩ second stage, na stage ĩyo ya kerĩ nĩyo ĩthiaga nginya kĩndũ gĩtagwo public participation. Na nĩ ũndũ wa ũguo no njuge atĩ onayo station ya Kameme nĩ yahe gĩthomo, na gĩthomo nĩkĩo rũciũ rwitũ, gĩtĩo kĩnene, tondũ ĩno ĩtagwo no tũmĩreke njuge na Gĩthũngũ public participation, kana kũmĩtwara harĩ mũingĩ wothe nĩgetha marute mawoni mao. Na nĩ ũndũ wa ũguo ndĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarũgamĩrĩra mathukuru, reke tuge ona to ma andũ kĩũmbe, ngũrũgamĩrĩra mathukuru mothe tondũ nĩ ngoretwo ndĩ sector ĩno ihinda iraihu. Na njuge atĩ gĩtũmi kĩa bill ĩno ĩthiĩ mbunge, ũndũ wa mbere na mũnene mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa me mbunge nĩ marenda gĩthomo gĩkorwo kĩrĩ mũiganania he maũndũ mothe, tondũ twĩragwo atĩ gĩthomo nĩkĩo kĩngĩhota gũtũma mwana wa mũthĩni Na mwana wa gĩtonga maneneha magakorwo me kĩndũ kĩmwe, tondũ gĩthomo nĩ gĩkahota kũmaiganania. No rĩu gũkagĩa na thĩna atĩrĩrĩ, ciana iria citarĩ na ũhoti kana aciari matarĩ na ũhoti wa gũthomithia ciana ciao, aitha matingĩhota kũmatwara thukuru cia goro cia private, arĩa angĩ matingĩmahota gũtwara ciana ciao thĩinĩ wa thukuru cia public, tondũ cia public, especially thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa mĩnene, nĩ njihũre biũ. Magakorwo atĩrĩrĩ, makarigwo tũngĩka atĩa. No nake Ngai agateithia hakagĩa na andũ tũreta investors thĩinĩ wa gĩthomo. Na investors aya ti andũ maretia profit. Aya magakorwo either nĩ makanitha kana hihi onakorwo nĩ mĩthigiti, hagakorwo hena andũ a wendi mwega, NGOs, na nginya andũ kĩũmbe, makauga nĩ makwambĩrĩria category ĩngĩ ya gĩthomo kana ya mathukuru ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ matũũra-inĩ, o harĩa mwana angĩhota gũkinya atarĩ na maũndũ maingĩ ma kwĩgũmĩra. Na koguo nĩ kuga ĩgũkorwo ĩgĩkuruhanio thĩinĩ wa national education Rĩu system? Ĩgũkorwo atĩrĩrĩ, ngwenda ũnyite ũndũ ũmwe, Mũmbi. Thĩinĩ wa maũndũ ma gĩthomo nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga watho wa gĩthomo. Na watho ũcio wa gĩthomo warugũririo mwaka wa 2013, Education Act 2013. Na watho ũcio ugaga atĩ kwĩna category kana kwĩna ngathĩ igĩrĩ cia mathukuru thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngathĩ ya mbere nĩ thukuru cia mũingĩ, nĩcio twĩtaga public schools. Na thukuru ici cia public nĩ ikoragwo ciĩna ciana nyingĩ mũno, na thirikari nĩ maheaga mbeca cia gũteithĩrĩria maũndũ ma gũthomithia, maũndũ ma kũgũra indo cia gũthomithia ciana icio na kũrĩha tũbiru tũnini tũnini, nĩyo ĩtagwo capitation. Category ya kerĩ nĩ andũ arĩa mena ũhoti, na nĩyo ĩtagwo private schools. Na ũgathiĩ ũgakora kũmwe nĩ ũiguaga kũndũ ciana itwaragwo ciria kũrorwo na helicopter. Ũkaigua atĩ ũmũthĩ nĩ visiting day, kĩharo kĩihũire ma helicopter, ciana nĩ ciũkire kuonwo. Tondũ thĩinĩ wa maica maitũ gũtirĩ hingo andũ makaiganana thĩinĩ wa thĩ, harĩ arĩa marĩ na harĩ arĩa matarĩ. Koguo rĩ, rĩu haha hakagĩa category ĩngĩ. Twathiĩ mataũni-inĩ manene ta Nairobi, tũthiĩ Mombasa, tũthiĩ Gĩthumo na Eldoret na kũu kũngĩ guothe rĩ, gũkagĩa kĩndũ twĩtaga icagi kana mĩena ya taũni ĩrĩa andũ arĩa matarĩ na ũhoti mũnene maikaraga, nĩcio ciĩtagwo slums. Na slums ici ũgakora atĩrĩrĩ, andũ arĩa mekuo matirĩ na ũhoti mũnene wa mĩhuko. Then ũgakora atĩ akorwo matirĩ na ũhoti mũnene wa mĩhuko na gũtirĩ na thukuru cia mũingĩ kũu rĩ, ciana icio cigakorwo atĩ citirĩ na mũndũ wa gũciteithĩrĩria. Na nĩho ndakwĩra rĩu hagĩire category ya gatatũ ya mathukuru ĩrĩa ĩrahota gũteithĩrĩria ciana icio ciĩ kũu. Na ũririkane harĩ ũndũ mũndũ ũretwo Machogu, Honorable Machogu, oigire mwaka mũhĩtũku, hingo kwarĩ na conference ya gĩthomo kũrĩa gũkũ Nairobi, akiuga thĩinĩ wa bajeti ya mathomo ciana 71 71% cithomagĩra mathukuru matarĩ ma thirikari. Koguo ciana 29% no cithomagĩra mathukuru ma thirikari. Rĩu akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca iria cigagwo thĩinĩ wa bajeti cia ciana 71% rĩ, cikoragwo cigĩthiĩ kũ? Nĩwanyita hau? Na rĩu haha nĩho bunge ĩrauga atĩrĩrĩ, no mũhaka hagĩe na category ya gatatũ ya mathukuru, na nĩgetha kũrĩa ciana ici ithiaga onacio cihote gũteithĩka. Na thukuru icio nĩcio ciretwo Alternative Provision of Basic Education and Training, ABET. Nĩwanyita? Thukuru icio rĩ, nona kwa ihinda-inĩ rĩrĩ citingĩtĩka atĩ nĩ thukuru cia public na itingĩtĩka nĩ thukuru atĩ hũrĩ cia private, tondũ aciari arĩa maratwara ciana kũu amwe ona matirĩ na ũhoti ona ũrĩkũ, nginya ona mwana kũmũhe fare ya gũthiĩ thukuru ndangĩhota. Koguo arenda thukuru ĩrĩa mwana arawalk kuma hau agakinya harĩa. Na mwana athiĩ kũrĩa ũgakora thukuru icio ciĩna NGO ciramateithia, ciana icio cikaheo ũcũrũ wa thaa 4, thaa 6 cikaheo ranji, o ũguo cikanyitĩrwo nĩ andũ a wendi mwega. No rĩu rĩ, ciana icio igakorwo atĩ thĩinĩ wa budget ya thirikari citirahota kũheo mbeca ciacio. Na ũmenye angĩkorwo we nĩ ũrutĩte igoti rĩaku na niĩ ngaruta rĩakwa, na mbeca icio nĩ cithiĩte cikaheanwo kuma treasury, no mũhaka mbeca icio cikũrũke na cithiĩ citeithie ciana icio. Ngwĩre ũndũ ũmwe, Mũmbi, atĩ nginya mwaka wa 20 2018 thukuru icio nĩ ciaheagwo mbeca o ta thukuru cia mũingĩ, mbeca cia capitation. No rĩu nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mathiĩte nginya macenjetie 20 18 okay. 2018. Ĩĩ, nĩ ciaheagwo. Okay, nyitĩrĩra rĩciria rĩu ndagĩtarĩ. Rerwo tũhurũke oro hanini, nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno, na kwĩna concerns nyingĩ mũno ũhoro wĩgiĩ ũrĩa megũkorwo magĩthũrimwo, ũhoro wĩgiĩ tondũ ici nĩ mbeca cia mũingĩ, taxpayers money, na maũndũ matiganĩte, accountability. Nĩ ũgũkorwo ũgĩtũcokeria ciũria icio ciothe. Reke tũkirie oro hanini, nĩ tũracokereria kahinda gatarĩ kũraya.